O ta mũtugo, mũndũ aciarwo akoragwo akuĩte ciĩrĩgĩrĩro ciake na agakuithio ingĩ cia mũingĩ na cia andũ a bamĩrĩ, na kĩmwe gĩa ciĩrĩgĩrĩro ici nĩ gũtambia rũciaro na njĩra ya kũgĩa ciana mũndũ atue nyina na ithe. Esther Wanjikũ aratũhingũrĩire mĩrango ya mũciĩ wake na gũtũnyita ũgeni gwake kuona thabarĩ ĩno amĩthiĩte na njĩra ngũrani na ĩrĩa aingĩ moĩ. Wanjikũ akoretwo atarĩ na ũhoti wa kũgĩa mwana gwa kahinda ka mĩaka 23, haha agĩtarĩria thabarĩ ĩno. Gweterera ti hahũthũ, tondũ nĩ ũkoraga nginya nĩ wamũkirwo nĩ andũ, nĩ ũkoraga ta rĩu he hĩndĩ ndathiĩte church, ndĩ kanitha ngĩneo kana nyite, mũtumia ũngĩ aigire atĩ ũrane mũndũ ũtarĩ waciara mwana, ndaiguire ndĩ guilty ndwĩrĩra, ndokire kũrĩrĩra ndakinya gũkũ. Akoretwo akuithĩtio mũrigo mũritũ ciande-inĩ ciake kuma kũrĩ andũ a rika rĩake, bamĩrĩ ona itũũra. Kĩrĩa gĩatũmire njuge ndigathiĩ gwĩka atĩ kũnyitĩra andũ ciana rĩ, nĩ mũtumia ũngĩ wanjĩtĩte, ngĩthiĩ, ndathiĩ rĩ, mũtumia ũmwe anjũririe atĩrĩ, we nawe to ũtaciaraga? Rĩu kumania na hau ngĩmenya niĩ tene tene wakwa ndigathiĩ kĩ njahĩ cia mwana. Mĩaka-inĩ ĩno 23 ya wetereri, Wanjikũ nĩakinyĩte handũ agate mwĩhoko wa gũgetwo mami na nginya agatiga kũhoya ihoya rĩa kwenda mwana. He mũtumia nderĩte atĩrĩrĩ, mũrata wakwa, niĩ ndikahoya, ndikera Ngai ahe mwana, na rĩu ngũikara ũguo. Na gũtirĩ hĩndĩ ngoiga Ngai nĩ ekaga tondũ ndanjĩkagĩra na ndikoragwo ndĩ for example njega. Thengia ya ihukanio ici, Wanjikũ onaga mwĩhoko kuma kũrĩ mũthuri wake ũrĩa ũkoretwo ũrĩ gĩtugi gĩake. Ta rĩu nĩ nyonaga andũ aingĩ matarĩ ciana, kaingĩ nĩ athuri maimaga makamatiga. Rĩu rĩ, watigwo wĩrũ-inĩ rĩ, we wĩ we, ndũrerĩtwo, ndũraharĩrĩirio, watigwo panic o rĩmwe. Yakwa yarĩ different niĩ ndirĩ ndatigwo. No tondũ mwetereri arĩaga ya mũgwatio, mũthenya ũmwe rĩrĩa Wanjikũ amenyire nĩohete nda, ndetĩkirie ciugo cia ndagĩtarĩ. Ona ũngĩatinda ũkĩnjĩra ndĩ mũritũ ndiĩtĩkagia, aca ona hanini. Agĩcoka gwĩkwo scan kũrora ũrĩa mwana aikaire, Wanjikũ ndetĩkagia kuona yonanirie akuĩte ti mwana ũmwe ũrĩa ahoyaga, ti igĩrĩ, ĩndĩ nĩ ciana ithatũ. Ndathiĩ scan tondũ ndahũrirwo nĩ mwanake rĩ, akĩnjĩra congratulations, uko na triplet. Ngĩmwĩra aca niĩ ndiciaraga nĩ growth ndĩnayo, twambicanire mũno. Rĩu ndagĩtarĩ ũcio ona ndiretĩkia andũmire kũndũ kũngĩ tondũ ndamũririe nĩwe mwarĩtie na mwanake ũrĩkũ. Rĩu rĩrĩa ndathire handũ hangĩ rĩ, nĩguo nderirwo atĩrĩrĩ, nĩma wĩna triplet. Ekĩrire mũhũri atĩ thabarĩ yake ya gwĩtwo mami nĩ ĩnyitĩte thĩng'a rĩrĩa ciana ciambĩrĩirie gũthaka nda-inĩ yake. Finally, nĩguo ndambĩrĩirie kũigua ciana igĩthaka nĩguo ndetĩkirie. Mĩeri ĩigana thutha ũcio akĩgĩa ciana ciake na rĩu ena tũirĩtu twĩrĩ na kahĩĩ kamwe na arĩ thabarĩ-inĩ ya kũrera twana twake, akiuga nĩ thabarĩ ĩrĩ na nditi ĩndĩ nĩ thabarĩ ĩmwaũrĩte mũrigo wa tene. Rũgendo gaka kĩrĩa ndĩrona gatigũkorwo ge kahũthũ. Ti kahũthũ tondũ thaa ici rĩ, angĩkorwo nĩ tũnini ũguo twĩ macũi-inĩ rĩ, na nĩwona no tũranda indo, nĩwona, na ũgakorwo nĩ ũrakorwo ũkĩhinyĩrĩrĩka rĩ, ĩ manenaneneha nĩguo megũkorwo makĩbatara mũno. Ti karũgendo gegũkorwo ge kahũthũ lakini I thank God, no ndĩrera Ngai nĩ thengiũ. Thabarĩ ya Wanjikũ ĩracora mbica ya marĩa mũndũ ũtahotete kũgĩa mwana kana ũtarĩ ũhoti ageragĩra, na nĩomĩrĩirie mũtumia kana mũndũ o wothe wĩ thabarĩ-inĩ ĩno. Mũtumia ta ũcio wetereire rĩ, ingĩmwĩra ambe agĩe thayũ, na ti hahũthũ ona kũgĩa thayũ, acoke amenye nĩ ihinda rĩkinyaga. Tondũ niĩ ndanageria maũndũ maingĩ mũno, na mathibitarĩ maingĩ na ngaga kũbaũrũ. No nĩ ihinda rĩkinyaga, na no nginya ũgere maruo-inĩ mau. Na no nginya ũtũngane na andũ marauga ĩrĩa nĩ thata, no nginya ũtengwo, no nginya andũ mone ka ũtarĩ bata, no mũthenya ũrĩa wagĩa nĩguo ũiguaga at least maũndũ mangĩ nĩ makweherera. Koguo agĩe hinya na amenye ihinda rĩa Ngai rĩakinya no ekũrathimwo. Ũyũ nĩ ũira, ũira mũiganu atĩ rũgano nĩ rũcenjagia, na thutha wa nduma nene ũtheri nĩ ũkaga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri.